tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Koro Mũrungu no ũnyenderie marĩa ũheaga tũhũ, ndingĩtũũraga ingĩakuire tene ona ngariganĩra thĩ. Niĩ ndingĩonire mbeca cia kũgũra indo ingĩ ta muoyo, ingĩgũragwo nĩ arĩa me ngumo na arĩa mena ũtonga mũingĩ. Ngĩigua mũndũ akiuga ũhoro wa kũrarĩra rĩ, nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ atĩa aroiga tondũ niĩ ndanararĩra. Ngĩigua mũndũ akĩheana ũhoro wa gũtarũkĩrwo nĩ nguo cia cukuru rĩ, nĩ ngoragwo ndĩ hau category ĩyo tondũ ndanatarũkĩrwo nĩ nguo cia cukuru. Ngĩigua mũndũ akiuga atĩ mama aciari ake manarĩmia rĩ, nĩ ngoragwo hau tondũ niĩ harĩa nginyĩte thaa ici ndĩ mwana wa wetagwo mũrĩmia wa mũrĩmia nona wa mũrĩmia wa mafuta. My dad used to be a tax driver. Nĩake ithe tũreretwo na mbeca cia taxi, na hĩndĩ ĩyo wĩra wa taxi rĩ ndigwĩciria warĩ na mbeca tondũ gũtiarĩ na mbeca ũguo tondũ nona rĩu aciari ao tene nao magĩaga mwana ũmwe erĩ magathĩgĩrĩrwo 8 na 9. Tarĩu gwitũ tũrĩ kĩndũ nake mami atũraga gũkũ Mabuti kwa nyina wa Ng'ania. Mami agathiĩ Mabuti na hĩndĩ ĩyo Mabuti macio arathiĩ rĩngĩ gũthiĩ Mabuti athimĩrwo ibuti rĩu no ndekũheo mbeca megũcenjania na mũkebe wa mbembe. Ithuĩ tũngĩonire gwitũ mũndũ akiuma cukuru atĩ nĩ kũrakio ndogo kwĩna gaceneni ka ndogo ma nĩ twacokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ twamenyaga nĩ tũkũrĩa. Mũtũrĩre no wahũrire makobi maigana ũna tondũ naguo mũtũrĩre ĩtagwo nĩ italada. Renda nĩ do re mi fa so ndũngĩhota gũthiĩ atĩ wambĩrĩirie Sorati do no nginya wambĩrĩrie mũtũrĩre ũthiĩ na stairs. Ngerwo rĩngĩ nduge akona irio icio rĩngĩ titathaka na ti kwenda niĩ gwitũ ndirĩ ndaruga nyama. Rĩu niĩ kũrĩa gũthiĩ ona ndonio kũruga nyama rĩ nĩ ngũre muma nĩ kũruga matiga gũtheka Ngai. Niĩ ona ngikara kũu tondũ ndaikarangire na mũtumia ũcio wiki ya mbere ya kerĩ rĩ nĩ ndonaga nĩ niĩ ngwĩbuta tondũ manie ndingĩhota. Ũrakora irio ciake araharĩria ithaa rĩmwe before acirugĩte. To ũkĩoya nake na iretu makĩinũka mũthia mumagaranĩtie mũthenya ũmwe rĩ we nyanyonire nyumagarĩtio nĩ njana yarĩ hau nĩ mwanake tũkĩhĩtania nake biũ anjĩrie kengĩ gĩkwĩre akorwo nĩ wathama kwa Jane no rĩo Gĩthũrai ĩno na niĩ ndĩ Gĩthũrai ũgeraga igũrũ na niĩ ngagera thĩ. Karĩte duration tũngĩkaria na my parent so mami rĩrĩa ahũrire thimũ niĩ ndĩ Karimangagwa nĩ kũigua ndaigua kwĩra Karimangagwa mami akĩnjũria atĩ kĩ ndĩ Karimangagwa na Jimmy nĩ twahĩtanirie nake na Jane nĩ twahĩtanirie nake na ngĩhoreria mami wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV wega umaga na mũciĩ. Ithika o harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe ikinya gwa ikinya o nginyagia tũrĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ muoroto witũ na gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo tũgĩkũrehera tabarĩra ĩno nĩ ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na ũmenye atĩ we wĩmenaga na wĩhũthagia atĩ rũciũ rwaku no rũrĩagĩrĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na mũthenya wa kĩrathimo nĩ tondũ Ngai hĩndĩ ĩrĩa atũma tũcemanie atũmaga tũcemanie hena gĩtũmi na kĩrĩa gĩatũma we wĩrorere kana wambĩrĩrie kwĩrorera tabarĩra ĩno nĩ tondũ Ngai nĩ harĩ ũndũ akũbangĩire no ũndũ ũrĩa akũbangĩire no gwĩciria meciria mega na ma thayũ nĩ tondũ kĩrĩa ũkũigua thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩgũtũma ngoro yaku ĩgĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ũmenye atĩ rũciũ rwaku no rũrĩagĩrĩra na maũndũ maku no marĩagĩrĩra. Mbere ndaya itanambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkania atĩ no tũrathiĩ na mbere tũgĩkwendagĩria safe box na nĩ harĩa ũngĩiga indo ciaku cia bata, document ciaku cia bata iria ũragia
ũkagia atĩrĩrĩ kĩna ingĩiga ha nĩ taito ya mũgũnda hihi nĩ maratathi makwa ma bata nĩ maratathi makwa ma thukuru nĩ diploma ciakwa na certificate cia mũthemba na nĩ ndenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo tũgĩkwenderia save na save icio nĩ atĩ wĩ gũkũ Nairobi na kũrĩa kũrigicĩirie no tũkorwo tũgĩgwĩkĩra free delivery na nĩ atĩrĩrĩ no ũkorwo kĩũria atĩrĩrĩ nĩgetha ngorwo ngĩona save kana nĩgetha ndarĩrio makĩria save nĩ ndũ nĩ bata ũrĩkũ wĩho wa gũkorwo ndĩna save gwakwa mũciĩ no nyende ũkorwo ũkĩoya namba ĩno na ũmĩandĩke nĩ tondũ nĩyo ũngĩhũra nĩgetha tũkorwo tũgĩkũdelivera save box o harĩa hothe ũrĩ nĩ 0798 008 008 atĩ nĩ 0798 008 008 ĩyo namba ũngĩhũra no tũkwĩre ũhoro makĩria wĩgiĩ save box na gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Barũthi wa Thayũ niĩ ngũririkanie o rĩngĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot nakuo guoko gwakwa kwa ũmotho ndĩ na mũgeni na nĩ mũgeni wa bata mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ karũgano gake nĩ gegũtũma ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na ũmenye atĩrĩrĩ ona niĩ ma mũthenya ũmwe no ngakinyanĩra mũgeni wakwa etagwo Nancy Chege na andũ aingĩ nĩ mamũĩ Cecine kana Cecine Driving School na kĩndũ kĩa mbere nĩ nyambe ndĩmũhe kanya ndamũnyita ũgeni ngũmũhe kanya etambũrũkie na kwambĩrĩria hau tũigue rũgano rwake Nancy. Yes. Na geithĩka. Karibu sana. Asante sana. Na ngagĩkena nĩ gũkuona. Na niĩ ndĩgakena mũno. Kahinda karaihu ĩni. Tũtiĩrĩgaine. Na Ngai nĩ agũtugĩte na agakũrathima. Kĩndũ kĩa bata mũno nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na gũkorwo ũkenete tondũ mũndũ gĩkeno gĩtionekaga o ũguo tũhũ. Na gĩtigũragwo. Gĩkeno gĩtigũragwo. Waya gũkorwo wĩna mbeca nyingĩ na ũkorwo ndũrĩ na gĩkeno. So karibu sana gũkũ kwa Barũthi. Asante. Na nĩ njũĩ nĩ wona kũndũ gũkũ. Kũndũ gũkũ nĩ gũthaka na kũndũ gũkũ kwĩna Ngai. Ngai nĩ arathimĩte Barũthi. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩguo tũkonaga nginya ona kanya ta gaka. Ĩni. Na gĩtũmi kĩnene gĩa gũgwĩta gũkũ andũ no ũkorwo no gũkuona makuonaga na andũ hihi matiũĩ rũgano rwaku na matiũĩ harĩa wambĩrĩirie nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũmwe kana erĩ ũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ no mbere ndaya rĩ ndũkĩambie ũmageithie ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera na ũkĩmwĩra marĩtwa maku na ũgĩcoke ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ hau wambĩrĩirie nĩ hau tũngĩenda kũigua harĩa wambĩrĩirie nĩgetha ũtuĩke Cecine. Karibu. Thengiũ mũno Bwana Makũmbĩ Pilot. Nĩ ndamũgeithia mũno eroreri a Barũthi TV. Marĩtwa makwa nĩ Nancy Chege Cecine. Nancy Chege nĩrĩo rĩtwa rĩakwa ngongerera rĩngĩ rĩgwĩtwo Cecine. Cecine nĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ driving school na ngagatha Ngai mũno nĩ gũkorwo haha. Ndungata ĩno ya Ngai nĩ ĩkoretwo ĩnyitĩrĩire mũno Makũmbĩ by the way ndiũĩ kana wanakorwo ũkĩmenya ũhoro ũcio. Ananyitĩra na njĩra nene mũno na nĩ ndakena rĩngĩ gũkorwo ndĩ haha TV-inĩ yake ngĩraha mawega ma Ngai na ngĩhe andũ kuonithia andũ ũrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre atĩ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ atĩ no ũgĩe na mwĩhoko ona rĩrĩa wakinya thĩ waigua ta ũgũthira rĩ Ngai nĩ okaga agakuoya rĩngĩ na ũgatuĩka kĩrĩa wĩgĩte no ũtuĩke nĩguo na nĩ atĩrĩrĩ no twende kwamba kũmenya kĩhumo gĩaku kana kũrĩa waciarĩirwo andũ no makuonie ũguo mecirie waimire mũrĩmo ũgĩũka mũrĩmo nĩ kũigua njiguaga kana mũrĩmo ũrĩa ũĩ nĩ wa rũĩ after rũĩ. Okay. Niĩ Bwana Makũmbĩ njeirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩrigithũ Kandara Kaguthi. Kũu nĩkuo ndarereirwo ndĩ mwana mũnini mĩaka ĩyo ya gaterere mĩaka mĩhĩtũka ngue ngĩcoka mami magĩgĩthama magĩgĩthiĩ handũ hegwĩtwo Keno mathama tũrĩagi Makeno rĩu kũrĩa niĩ thaa ici nyinũkaga nĩ haha Kabati Keno kũu nĩkuo gwitũ na ngakĩrerwo nĩ aciari moĩ ũhoro wa Ngai makĩndera na njĩra ya kũmenya Ngai na kũmwenda mũno. A very humble family family reke njuge twarĩ agiĩki mũno hĩndĩ ĩrĩa twakũraga na makĩkĩndera na mũtaratara ũrĩa ciana iria ingĩ cireragwo nginya mũndũ agagĩkinyanĩra ũgakĩrwo atĩrĩrĩ rĩu no umĩre. Ũkĩrerwo nĩ watwĩra ũhoro wa thĩna nĩ twaigua wahutia thĩna hihi nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũngĩririkana ũiguaga wagwetwo ũkahahũka ũkaiga we nĩ ndĩkanyuĩrĩire.
ni makombe ni nyonaga ciana cikiugo kana andu na anene makiugo ria marerirwo wega ati ni mathomire ginya magikinya githomo haria mendaga gukinya ati kana kwao ni mariaga ginya ona migate na andu no gwitu mutumia ucio gwitwo Mr and Mrs Chege by the Nancy Chege is my dad ahota gukirigwo Chege ti mundu Chege ni muthuri wa nyina wa Jeni kana baba witu niwe my dad ne cerehete gitio muno tondu kuma nini wakwa ri ni manyonirie njira ya kwenda Ngai muno na kurerwo ngimenyaga ati ni kwagagwo wona mundu ni agaga kindu kina ni mathina maria ngugweta ndarerirwo na mori ni ati gwitu Mr Makombe ni twagaga kindu gia kuria na tukararira so ni tire mweni ndanarira itarite ngigwa mundu akiuga horo wa kurarira ri ni ngoragwo ngimenya ni ati aroiga tondu ni ndanararira ngigwa mundu akiheana horo wa gutarukirwo ni nguo cia cukuru ri ni ngoragwo ndi hau category iyo tondu ndanatarukirwo ni nguo cia cukuru ngigwa mundu akiuga ati mama aciari ake manaremia ri ni ngoragwo hau tondu ni haria nginyite thaici ndi mwana wa wetagwo murimia wa murimia nona wa murimia wa mafuti tondu my mom ni aria mataragirwo mafuti hindi baba ndakiri guku hasororo uguo Nairobi my dad used to be a tax driver miake ile tureretwo na mbeca cia taxi na hindi yo wira wa taxi ri ndigwiciria wari na mbeca tondu gutiere na mbeca uguo tondu nona riu aciria wa tene nao magiaga mwana umwe eri magathigiriro yo 8 na 9 Harugi tuturi kenda na riu ciana kenda gutwikite ati mwarerwo na mbeca cia taxi ri you can imagine na hindi yo ngari iyo ri ndiari ya my dad so ni gukomboraga na taxi ri hindi yo akinjira tondu nitwaragia muno na my father my dad ni my aciria kwa ni andu very close to me ni arata kwa hakuhi ni manjiraga baba ni anjiraga ati hindi yo ngiremia na taxi ri twandikitwo turi athuri tatatu koguo taxi na week ni mundu akamenya mathaa maria arathie namo uthomithie ciana ciaku koguo baba inukaga Saturday kirio kana kio na ni gukwira nginyo na wiki yothe gutirari na wira so ni ndi mwana wa murimia wa mafuti na wa taxi yes na reke tuge atiriri ngiciria kana ni ngiri kana ngicokia meciria makwa na thutha ri thiku ici ni urona mundu kuma haha ona handu ha ta 1 km kana 2 km no nginya etie kauba kana nduthi no hindi itu tugikora ri taxi ugigeciria horo wa kuhuthira taxi ri ai akakoragwo ge karugano koguo ni ndenda gwika mathabu ngona baba wanyu kweli ni ahacuraga agikona andu agukua nigetha gutwike ati ni athukuma kanyamu na ni oka mucie na kanyamu koguo ni ndirona atiriri ni akoragwo na ni wira ni twite wira no ni wari wira wa kung'ang'ana ni wira wari wa kung'ang'ana na wira wari na no njuge ni ndito wari no ritu munene muno tondu baba ri baba ti wira ungiagite nigetha thia rute wira ucio ni wira agite nigetha thia karute wira ucio tondu taru ungimenya aciari acio ateneri ni ra makinyaga ringi class 7 kwari na class 7 na bado rumaga kororo nao ri kuma family ria yumite ri mimite family ya thina ona ringi ri menita tuhuthiraga family ria maimite yari ya thina ino nayo moka ya thina o uguo no mundu no arona kindu kia riri gia kuhurana ni taxi reke ngiko ni baba njiro horo wa taxi ndiamenyaga taxi ni kuga atia ni ndoi baba witu tondu taru ni ndina gukugwo thutha gwitu muno my parents are at their 70s right now meseri mathiangite akinjira horo wa taxi ni ndaiga baba witu ni mutongu tondu ena ngari na rimwe ni agicendukagia okanaga kari kau mucii ona tukona ma agatukua agatukinya handu hetagwo kaguthi nake agathie na mbere na wira wake so kuna taxi ri hindi yo ya tene kugia twikire bari fulani kuronekanaga kari no mete ndu maramenya ngari yo ti ya baba no na andu ari kari akwa agikoni ni ndonaga ngari yo ni ya baba itu ri no na ngathure mamenya baba ni kuremia rimagia taoni nake mami aturaga guko mafuti kwa nyina wa ng'ania mami agathie mafuti na hindi yo mafuti macio arathie ringi guthie mafuti athimiro ifuti riu no ndekuheo mbeca megucenjania na mukebe wa mbembe kana kirigu oke na irigu nigetha ciana ciake cione gia kuria riu aheo mukebe wa mbembe ni tuhagire gatheri na githeri giki umenye macenjania na mbembe mboco ni very expensive tukuria githeri gitari na mbembe na mboco
githeri kiu no kio ringi mami kamutu kau ekugayania ringi kamwe ka muthiga guthio mutu githeri giki tutherukie gugu hindi ya tuona ithu gwitu ni gwa nona ciana ira cikenaga ati ni ciaria cabaci ciana taru ona ti cia thaici cia thaici gutiri kindu ciraga but ni jo no maga complain reta kwe undu matagaga ithi tungionire gwitu mundu akiuma cukuru ati ni kurakio ndogo ni kura kwina gaceneni ka ndogo mani twacokagiria Ngai ngatho muno twamenyaga ni tukuria ni twaheagwo rutha thaa mugwanja tuthie ranji uria cukuru ingi cigikagwo mukero tengera iranji thiini 45 minutes mucoke tugathie ranji na tutinathie kuria kindu ni tuthie matukore mami ifuti twathie ringi tugakora gacuru ni nyuite curu ngakoma na makumbi nganyua curu ngakoma nigetha rucio njukire thie cukuru tondu gutire na kindu kingi mamu wanyu arorire mutu uria wiho ni mutu nuthu mutu ndungigana ngima mutu no arugire gacuru na tukanyua twendanite yes na tondu muturire wa thutha-ini ukorwo uhithitwo iroto-ini na no nginya ukirie wega orote ni ukurota mahindi wanyua gacuru ni reke ngigikuire nyona hindi ndio ikurota ni kuga ati na riu tondu njiguaga ukiuga mundu arotaga kiria rite ndigiarotire no curu ndigiarotire no curu but ni ngucokeria Ngai ngatho muno tondu maybe kunyua curu ucio ndanyuaga hindi iyo ri githeri kiu ndariaga kia mbembe theri ri mami mafuti macio arithiaga ri baba kuona taxi etari yake ri thina ucio niguo watumire marigiriri ni ngatuika kiria ndi na bado ndituikite thina ucio no ugatuma nduike kiria Ngai endaga na tareke ngurie kiuria ha ni twaigua ni mathina maria uracemania namo ukirerwo ni aciari kana wi moko-ini ma aciari hihi aciari haria magukinyirie maguthomithirie magigukinyia ri kana hihi haria wambiririe kuga riu ni ndambiriria nie kwihangira data nansi riu itegutegemera mami kana baba hihi muturire no kire ukihutha muturire no ahurire makofi maiganona tondu guo muturire itagwo ni italada dada ni do re mi faso ndungihota guthie ati wambiririe sura tido no nginya wambiririe muturire uthie na stairs taru tuyuka hahe handu twambata stairs icio tutingiciambiriria na rugongo twaciambiriria na thi tuka twambatĩtie uguo na gutiri handu ndona tugikinya stairs igire nigetha nginyeria ihari uguo ndambiriria stairs ya mbere yuma na stairs like 7 ndakinya stair ya mbere ndakinya ya kere nigetha nginye haha uguo ndi muturire naguo niguo koragwo hana especially muturire wakwa wambiriria hau uguo riu ndaima moko-ini ma ciari kuma moko-ini ma ciari ri ndio ni my sister first born itu ucio rigo mami etagwo nyina wa Jane koguo etagwo Jane ucio riu Jane we mwene niwe wanjoya kuma gicagi anjoya kuma gicagi ri ni ndoka Nairobi ri ndoka riu nigetha njikare gwake Jane witu ciana igiri ciana ici ri ni ni ndacirera koguo riu ni ndaima gicagi ndoka kuya ciana ciake nigetha hote gucirera ndaikaranga nao duration ya o kahinda we Jane ona riu guku ni gwatura acokie ciana ciake gicagi ni riu ni njike atia ni mugeci ri ndagweta ritwo toi ni nice chegeri ndetherwo wira wa nyumba niguo ndathie ndaruta wira wa nyumba itura rigwitwo Kahawa West hindio ni kuigwa ndaiguaga Kahawa West itura riu on Thika Road ni ndariendete muno tondu ndonaga kuguo Kahawa West kuria ndaikaraga kuria ndarutaga wira ri kwari kwa masonku kuko ni nderiragire tondu rathio kaingira gate ukahingũrĩrwo gate ukahingũrĩra mundoci waku gate ngĩandĩkwo ni mutumia nyandĩkirwo West ni atumia eri mutumia wa mbere nyandĩka ri tũgĩkara nake twaikarire ngamieri ndianinire mwaka ari na twana twiri riu thaici ndirari horo ucio ni atumia ni andu agima ni miaka ya gatene niguo ciana icio ciake igiri ri ni there hau mbere-ini ndiarerete mwana hau mbere-ini ndioe mwana ati ni acenjagio na be hau mbere-ini tondu gwitu no akigua ni ngorete mami arikitie kurera riu ni niona ndiratharanwo ni tutu ni ayangi anene ni ndari na challenges tondu ni ndahuraga nguo ngero nguo icio citina thera ngacokithio nguo ngahura kirai
ngacokithio ringi ngerwo nguo ici kana na nguo cia mutumia ucio kanjira nguo ino rahurire ate ni nguo ya white ndinatheria wona na ndire na ugiriru muingi tondu riu ona gwitu na nguo iria ndahuraga ri wona ni munini mami urahurira nguo kana korona ni nguo ihurira ri ndirahota gutiri na mai macio ringi ni mai marui na matikoragwo me matheru uguo muno gacokia nguo kirai ngahura kana ringi ngaciikira njiki-ini ni ndagithire uguo ringi ngiruta ndarutite wira oro kuguo uguo ri ni ndaimire o uguo uria andu mahingicanaga na mnduci wake na ti kuhingicana I thank God tondu tutihingicanire ni ndaremirwo ni wira so akihana te kundugamia tondu riu ri ni ananjira thambie nguo akona ndiratheria nguo na ti kwenda gwakwa ikonda kuragiria therie nguo ngerwo ringi ndugi akona irio cio ringi titathaka na ti kwenda ni gwitu ndi ndaruga nyama riu ni kuria guthie ona ndonio kuruga nyama ri ni kuria muma ni kuruga matiga gutheka magai ndaruga nyama ndakorwo ngiruga nyama ni challenge kuruga handu kene ni wona nyama riu ndiraruga ndiui ma nona oko ni mucere ri oko ndanaruga gwitu ndarugite mucere wa gutukanio nona itonga ciendaga ka mucere ka cabbage ka nona na hena ka salad haho uguo ni mandiui maundu macio nona okona no watukania riu ni ndiraruga muthongocanio tukiuma daima ri ni ndathire kwa mutumia ungi mutumia a single lady na ni njokagiria ngai gatho ni undu wa ku ndoimire na kuria ndathire ona na nikio kwiragwo atiri sometimes ukiuma handu ni umaga na maithori maingi muno ni umaga na ruo ruingi muno utekumenya haria ngai aragutwara maybe ni hega gukira haria urari I thank God makumbi tondu ni muturire wakwa haria ngai anduta andwaraga gikiro-ini giki kingi anduta giki rigikoragwo na maithori muno na ni gikoragwo na ruo muno kiuma handu fulani ngoragwo ringi ndigitwo ruma ngai niki weka itekumenya na ringi ngamuria ciuria itekumenya ni harandwara ni ndaima kwa mutumia uyu wa mbere aina twana twiri ngithie kwa single lady a single mama wari na kana kamwe mutumia ucio ngwiciria ni understand ni akoreirwo akini understand muno ona tukirutithenya wira nake njiraga atiriri umenye ni ndirenda ukorwo ndi ukuhota kuruta wira ndukarute ta muiritu wa wira urute ta my sister oko ni ukwenda tuikare like a sister kana ta mwana wakwa to ndakirio munini uketa mwana wakwa rutu niwe mukuru na urarera mwana uyu riu nake ni second born oko ni ukwenda tuikare niguo tuguikara mutumia ucio ni anyondirie kindu gitagwo kuruga ndathiaga ngaruga mathombocanio by the way akoragwo kitara kuria gugwitwo University of Nairobi ni kwarugagira andu koguo nona mutumia ucio ni mundu uthomeire ti ni mutumia araruga mathombocanio araruga ukona tuirio tubacirire riu ni ndarigagwo ngai ni ona ngikara ku tondu ndaikarangire na mutumia ucio wiki ya mbere ya keriri ni ndonaga ni ngwifuta tondu manie ndingihota urakora irio ciake arahariria ithaa rimwe before acirugite ngarigwo riu mari kai u ni aramenya gwitu gathikira ndari anoka mbembe theriga 1 2 3 kuoya ma umereti noko waba kuhagira mbembe utinangagirie gitunguru cie thiini iguru cihiaga nowe aranyita tunyanya agatinangia agekira kando agatinya gitunguru agekira kando agekira tudania agekira indo icio ciothe so atua kuruga ni gwikira gitunguru gikahia akoya kiria kingi gikahia no ni ndari mwenete muthobocanio na hindi yo tukiruga ranjira atiriri twikaraga na kitchen ukanansi wirorera tukuruga rucio ndendo karuga irio ta icio so in a week nitwariaga irio muthemba umwe nigetha ngoro ndamenya kuruga so twaruga umuthi rucio kanjira rucio ri umenye uraruga uguo ngathii ngaruga exactly uria nyonirie ringi ni ndamenyerete gugikira mathufu nona riu ngakora ringi thufu wakwa no wakingiha nona gagathufu no wagicaca gukira uria arakirugite kanjira no wageria rucio karuga undu different mutumia ucio anjoire fiu ta mwana wake na tukirutithania wira nake ina way that kundu nginyona ndiria ndatigire ndarikirie wira ngiuga riu ndikwenda wira ringi wa nyumba ri ata na muiretu ni nietaga ngathie ngamunyitira riu ndacoka kwa my sister ndaima kuria so riria ngiakorwo tari na muiretu ndathia ngamunyitirira na
ndacoka kwa sister yakwa roigwa nĩ wĩra wa maid ndakwenda ndutĩte wĩra wa maid kũndũ gũkũ nĩ ndĩraiga wĩra no ndĩraiga nĩ wĩra ũrĩkũ mũthikĩrĩria wa Baruthi TV nĩ wĩra wa house girl kana wĩra siku ici tũracita house managers nĩ wĩra wa maid nĩ ndio twaheagwo mbeca no nĩ ndonaga ci nyingĩ tondũ ndateithagia mami ndahotaga gũtũmĩra mami 100 kana 200 akagũra gacukari so rĩu ũraiga atĩa we ũraiga atĩa we amĩrĩtu wakwa Nairobi nĩ tũratha icio igua mũndũ atĩ wanyue rũrayo kaigua torakere na ndũramenya marĩa rĩngĩ aragerera kũu at least no aragĩka ũndũ nĩ ndacokire ngiuma hau ngĩcoka kwa my sister na tũtinamenya atĩrĩrĩ haha nĩ watiga wĩra nĩ kwĩyendera kana nĩkĩ gwathiĩ wĩra wathira rĩu hau ndatiga wĩra nĩ kwĩyendera tondũ my sister rĩ nake nĩ ambia gũikara wega nĩ anjĩra thiĩ nyambĩrĩrie kothi ya gũtuma nguo na rĩu ndathiĩ tondũ ndathiĩ college ndathiĩ nĩ ta university ka hĩndĩ ĩyo ndathiĩ university kana college ya gũtuma nguo na tondũ ngũrĩhĩrwo rĩ ndarĩhĩrwo ro kũu West kugo ndaimaga Githurai ngathiĩ West Githurai ndĩraima magũrũ ngathiĩ thoko ya West gũtuma nguo ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria gũtuma nguo nĩ ndathomithirio wĩra wa gũtuma nguo for about ndianinire mwaka tondũ nguo nacio citirĩ maũndũ maingĩ ngĩthomithio ngĩtinangia maratathi nĩ ndinangĩtie rĩu twaragwo no nginya o mũthenya twathiaga na iratathi rĩa mũtu nona mũtu wa bado mũtu wa ngima kana wa ngano whatever ũgathiĩ ũkagũrania na thĩinĩ rĩu nĩ gũbundithio gũtuma nguo nginya harĩa ũgakorwo nĩ wona rĩngĩ magana maku maigana ũna ũgũre kamatirwo nako nĩ kanini ũtume gaskati ka like atoy gaskati kanini ga atoy tondũ ndũgwĩti nĩgetha ũgĩe na experience ndũngĩtinangia matirio ũtume skati nene ngĩgĩbundithio gũtuma nguo ndabundithio gũtuma nguo rĩ ndikũrĩkĩria hau na ndigũthiĩ wĩra wa gũtuma nguo ũkĩnyitana hanini niĩ ngĩcoka kwa my sister o kuo no kuo ndĩraikara tũkĩhĩtania ũrĩa andũ mahĩtanagia ĩndĩ ndirakĩona ndambia gũtuĩka mũirĩtu ki nona ndambia kũgimara rĩu ndĩna kothi kwanja rĩu gũtirĩ ũnjigana nona ndĩna kothi nĩ ndambia kũmenya ũmenye nĩ njũĩ kũruga rĩu nĩ ndaga gũtuĩka maid nĩ njũĩ kũruga ngĩthiĩ gwetha wĩra wa mũkawa athiĩ gwetha wa mũkawa rĩ gwethoro Githurai 45 Githurai 45 ĩno yananyonio ũhoro ngĩthiĩ gwetha wĩra wa mũkawa ndathiĩ mũkawa rĩ nĩ ũndũ wa kũinũkaga njereirwo rĩ sometimes nĩ twakinya andũ tũkahĩtania nginya na my sister rĩ we akĩnyona nona nĩwe first born witũ rĩu nĩ ta ndĩ mwana wake we akĩnyona arona mwana witũ nĩ acererwo mwana witũ mwana ũrĩa nderete nĩ ambia kumea pembe arakinya nyũmba thaa ĩmwe na hĩndĩ ĩyo wĩra ona rĩngĩ mũkũhinga thaa 3 rĩngĩ ona nĩ okaga kũrora kana nĩ mandĩ wĩra-inĩ then ndari so much attached na kanitha so ndaima rĩngĩ ona wĩra-inĩ gũthiĩ youth nĩ twarĩ na mĩcemanio ya youth ndathiĩ youth tũkĩinũka rĩ to ũkĩũĩ anake na airĩtu makĩinũka mũthia mumagaranĩtie mũthenya ũmwe rĩ we nĩanyonire nyumagarĩtio nĩ njana yarĩ hau nĩ mwanake tũkĩhĩtania nake biũ tondũ rĩ yani na tini ndĩ wiki tũrĩ aingĩ twĩna airĩtu angĩ no rĩu no ũrĩa miranaga atĩrĩrĩ bye ivo nĩgetha rĩu mũkona rĩu ũkorwo nĩ mũgathiĩ rũciũ tũkĩnina my sister niĩ makũmbĩ ngĩũra ngĩũra gwake na tondũ ndora gwake rĩ mũkawa ũyũ nyandĩkĩtwo wĩra rĩ kwĩna nyũmba twakomboreirwo nigetha ona mũndũ akahotaga kuma 11 aima 11 rĩ ugacoka bado tari mucerere muno ukainuka rĩngĩ ukaima 11 gũthiĩ wĩra ugacoka thaa 4 rĩu twakomaga wĩra-inĩ wona niĩ ngĩũra ngĩthiĩ kwa kũu twandĩkĩtwo wĩra rĩu nĩkuo ndaimaga ũtukũ ndathiĩ rĩ we ndambĩrĩria rĩu ningĩ kũraraga kũu gũthiaga ngomete gũkomaga kũu kwa tũraruta wĩra rĩ ũgĩkinya handũ sister yakwa rĩu nĩ aranjetha na ciara yakwa nĩ merirwo atĩrĩrĩ ũyũ ona ndarakoma kũ ona ndarĩ gũkũ arakoma kũ
Gutiramenyeka kana ni maramenya ni urakoma wira-ini. Riu matiramenya o. Riu mararigwo ni kundathire. Na nona my sister ni anyonete nao. Kandera kugira uhoro. Kanda ihwera njugira uhoro. Riu ambirie kwira mami anga ki kundu gwakinyire nginyo na my brother nake tondu ikaraga Githurai ri. Riu my brother yaku ria mukuru ri hana gota baba wanyu. Riu baba ndehota kunduiria brother yakwa niyo yanduiragia. Ndirikanaga kundu etagwo Jimmy ithe wa Faith ndimwendete muno tondu thaici ni twendanire muno no hindi nginya tutiananagiria. Anjirie kengi gikwire akorwo ni wathama kwa Jeni no rio Githurai ino na ni ndi Githurai ugerage iguru na ni ngagera thi. Rucio ni murito. Imagine mundu akwirite ugerage iguru na we ugerage thi. Nona? Na ndwe mathagu. Na ndiwe wega mathagu kana ruo na Githurai kiu ndigithiranetie. Nona? Ni tugitwarana twatwaranire nao no hatiari hahuthu guo muno bara ngiruta wira ucio wa mukawa ri ngiruta ri muno ni hathara ndathire na ti hathara tondu ndiakirio na kanyamu bado ni ati ndanyitaga sufa ngirathi teno thiini wa mukawa ungiuraga Mr Makumbi ndio nikoragwo na mukawa and I hope ndumekaga uguo ingethire njurage ngirathi teno ringi ndetio ndandikwo wira wa field gutwara irio thoko ingethire njurage gikombe kiu ndarihagio maita meri ndacoka nona kiria urarihwo ringi ni tuge akatwarihagwa ona ndikikaga ni magana meri kana igana wa ini no gikombe akorwo ni gia 50 ungiathire gikombe tondu okorwo ni gikombe ndirendia nacio barabara ciandikitwo ciari na ritwa M nona urio ngiri ciake ciena G urio ngiri ciake ciena K so ingikorwo ndirahetwo ikombe 10 ikombe ciothe 10 ciandikitwo M gikombe kimwe kiage ndatinagio maita meri so hwaini ndikuinuka na kindu arafu undu ungi nindathie mukawa-ini customer nioka ni anjitia gatheri ri ringi ri ni undu wa nginya ni mundu rona meciria make ndikurikana kumuria tiri customer gwikirire ga cabbage kana gwikirire thukuma mundu uria wi wiko ri akanjuria unachanganya na nini akili ciakwa cikeira reke ndimwikirire ga cabbage andu aga thukuma nona ni gatheri kega ngamutwarira gekiritwo ga cabbage customer ucio ringi onake na stress ciake na stress ya gahindo ni cia gutha andu muno akanjira no wakwira unjikirire cabbage ndikwenda irio icio ugacokia githeri kiu githeri kiu weragwo ni wokuria no kiria nderio mundu ungi at the end of the day no customer na githi ndathie we no waigata customer wa ungire kunyita fiu kiria kwira kana ringi umwikirire kiwaru kimwe na ndekwendaga kiwaru kiu mana customer mane muhitagia tamaka mane muhitagia muno mwandutithirie wira utari mwega bara ni gutinio mundu atinagio koguo ni mukawa ucio meriria ndarutire weru wa mbere ndiarihirwo tondu ruo na mwene aranjira we na thiri uraurikia kurihia next month na thiri wa mukawa ndina thiri wa mukawa nona ikombe cie cirarikia gutinio kuringana na kiria ndirarihio githeri kiria kiracokirio ndire ndiraria sai wanyuaga gakombe kamwe koguo no andikagirwo sai gakombe kamwe nona igirire 5 ni uthie mwambie guthambia indo mwiki atia sai wandikagirwo gakombe kamwe no ngai ndagiririe nginyanire haria nginyarite thaici na tanjira atiriri na ni no nyambe therie no waiga ndina mukawa ndire hagia andu ikombe no nginya kiringi ugikorwo ukimenya uria guikana aruti a wira matigakiurage o muthenya tondu matirihagio no ni ndirikanaga tondu nani ndanandikwo mukawa-ini koguo ni nyonaga tutiakagwo wega na kwa
kwanja riu kurihio igiriri hau hena haki kweli woraga kimu igiri nigetha ugie na uterago nigetha ugie na manners nigetha ugie na adabu na wigue ruo nona watinagio ciri ikombe igiri riu na ni wetigiraga muno na ikombe kiu ri ni urakiona thoko kirendio ringi 50 no ndungithie ukena giaku ringi ugutinio 60 na no ikombe ni mbeca cigana 50 mane andu aria mamukoragwo na mukawa matamaka na ti mukawa peke yake we ngikoro wi hau mana no andikite muruti wa wira umenye rucio mundu ucio mano akwandike mutriti uri ungienda nayo gatritwo hindi iyo reke tucoke handu hangi mukawa watiga niki na watiga mukawa wa thiku ni wira ungi wona mwega ni gutiga gwakwa kwa mukawa ri riu dinatiga bado ni kwenda urona hau ndatiga ni undu wa challenges mweri wa mbere ndunarihwo ni thii uratinio mweri wa keri ri ndunarihwo warihwo kindu hatari na ni wa keri tondu anga githeri tondu anga ni uranyuire okorwo wandikirwo mandathi meri ni urarire mandathi matatu anga ni urarire safaci extra ni kwandikirwo wandikirwo hau uguo no igwa mwandikirwo the whole day kuria githeri nikio irio cianyu ringi no akirogwo igwa atiriri no na kundu gukuma ni kwirokira matha urathie nyumba kuria mukomboretwo nyumba kuo ni mukomboreirwo nyumba so urokira guku from Monday to Sunday ni kuoraria no raria githeri riu muthenya mwe ni werorie gatheri kamucere tamaka ona mucere ure wendagirio customer oko ni ciringi 80 ithu twendagirio 70 no gakumika mwe gatariho na ni staff na no ithu turugite we urokioneka nai na mucere ni igana tareke gwire makumbi tondu ndakwira undu uyu nyetire mwe customer natigia nyama ngaria ni customer agatigiriria mairio riu ndorete na kuu uguo mogakora ukiria nyama nduramiona riu na ndurahuna nginya na no wandikitwo mukawa likini no customer meho wema matiriaga mahindi riu urona ni atigia kihindi kando riu ni ngioya thani nyambaga guthuguna kihindi kiu muthenya umwe ndakorirwo ni mndusi ogithuguna ngire ihindi niria customer wedamenyereria customer oni ni nyama ndekira ni kuria ndiraria nduika ndatinio nyama kiro hau niho ndatigeire wira ihindi rimwe riri kuriho na nyama kiro na ihindi riu ndurariganirwo ndoigwa atiriri ihindi ni ria customer na nduma ho customer kiria nduramenya kana ni eguthugunite we bora tu uri bora tu igwe ni waria gitinyo nyama kiro ni hau niho ndatigeire wira na ngiuga riu okuria ngoimirira Ngai niwe uwi ngiuma hau itia kwira from one glory to another riu no igwa nyumite kuma wira wa nyumba guthiga fundithio college ya kuo ni glory imwe kuma wira wa mukawa na coordinator ona ona ndururu ni glory ingi tondu ndathie kwandikwo wira riu ndathie Nairobi riu no turamenya hugo mikawe no turamenyana na andu no mundu akinjira ni ngoragwo ndi merchandiser no tuthie ngo ni wira uria ndutaga tauni agatogo twandikitwo ni kambuni ya guthie kwendia pencils fed HB limite HB hindi yo na kahindi ndari mukigu tondu makoni ta hindi no ucio wanyandikita wa kwendia fed ni ningi amwandikire nona no ni tondu wa kurigwo athiaga thoko ya kamukundia kagura fejo agoka kamurehera fejo inyo mugatwarana nago akamukuithia na ngari mugatwa kuruta Machakos mugeka promotion ya fejo mukendia fejo 50 riu twamenyete gucikombaini cire inya wagura cire inya twina offer ya 199 ri fejo meni ciringi cigana wagura emwe turakwenderia 50 no turakwira wagura inya offer ni 199 ugatinio gaciri nona ugatinio gaciringi no ni wendia sale nene ya mundu uyu then convincing material na gwicire hau Ngai neho atheiria kinjira you can be something no tuke kindu we aikonyura hota gu convince mundu akagura fejo imwe riu nina ndameraga atiriri wagura cire ithano nigukuongerera ingi imwe riu ngeka mathabu ma 50 ona ino imwe ndiramuongerera ithini wa 50 no we ndaramenya then ni gukuringana uria kwariria customer riu twathiaga Machakos tugathie Agako na ngari riu niona ni ndaheagwo bonus tondu riria wendia nyingi muno riu ndendia carton tangima thiini wa fejo icio ri ni urasevera mundu uria ringi ukuheo ringi 300
rĩngĩ nĩwe wendia nyingĩ tondũ tũrĩ andũ aingĩ field ũkaheo extra igana no kaigua nĩ wega kana ũkagũrĩrwo ngũkũ kuota rĩu nona ndambia kũrĩa ngũkũ mũndũ wathogonaga kĩ ĩtarĩ ya gũtigio ngũkũ kwanja ya mzunguko atĩ nĩ ndendia mũno ngĩona ũndũ ũcio no hĩndĩ nĩtwakombanĩrĩra nyũmba na mũirĩtu ũngĩ no hĩndĩ ĩyo ndũkariganĩrwo no ndĩratuĩrio nĩ my sisters na my brothers tondũ nderirwo gerage igũrũ majimi mawe ngĩarĩrĩria mũthenya ũmwe gerage igũrũ nake agerage thĩ hĩndĩ ĩyo matiramenya nginya kũrĩa ndĩ niĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ gwakinyire ũcio nake rĩu agĩkua akua rĩ tũgĩthiĩ kũmũthikana gũkũ kũndũ gwĩtagwo rĩu mwendia wa mwendia nake agĩũka marĩ managers erĩ na nĩ andũ ana gũkũ ũguo gwĩtagwo rũgũrũ ngwĩciria nĩ ta marĩ njiguaga ta kũrĩana marĩanire o enyewe tondũ ũyũ rĩu nĩambia gũtuĩka andũ ake nĩ marendia mũno gũkĩra ũyũ nona tũgĩgĩthiĩ mathiko Hispania tondũ mathiko nĩ ndirikanaga tũkarĩte adulation tũgĩkaria na my parent so mami rĩrĩa ahũrire thimũ nĩ ndĩkarĩma ngagũa nĩ kũigua ndaigua kwĩra ũkarĩma ngagũa mami akĩnjũria atĩ kĩ ndĩkarĩma ngagũa na Jimmy nĩ twahĩtanirie nake na Jane nĩ twahĩtanirie nake na ngĩhoreria mami thimũ mutumia ũcio nĩ ndamũheire stress hĩndĩ ĩyo na korwo mũndũ tangĩenda itinda rĩrĩa anyitwo nĩ stress nĩ mami tondũ nĩ arigwo rĩu karĩma ngagũa nĩ ngoiga atĩa mwana wakwa athire kũ rĩu makĩambia kũmbũrĩmana na aya angĩ but twakĩmũthika rĩ tũgĩcoka Nairobi rĩu ngĩambia ningĩ kwendia juice tũmaya ndutĩte tũingĩ juice nĩ kwĩyandĩka juice nĩ gwakwa juice nĩ yakwa rĩu ndatuĩka boss nĩ atũrakiuga we ũramĩthĩa naki blender ndathĩ ndagũra ka blender harĩ ũguo kamũkũnji na he mwanake warutaga wĩra ũcio kuko nĩ anyonetie arutaga gĩkomba kuo ndathĩ ta wiki ĩmwe akanyonia no rĩu juice yakwa ndĩramĩhũrĩra gĩthũrai na blender yakwa tita yake yarĩ nĩ yathĩaga piũ yakwa nĩ ratigia makũmbũrũ no ndiagire kwendia juice iyo Ngai no andehagĩra andũ kwanja kwĩna mũthuri ũmwe wokaga kanyo kanjĩra atĩrĩ kwanja ina tũnyamũ ndĩrakaria ngaigua wega mawe ũngĩmenya we nĩ bread you know ngaiga no itĩna rĩa Ngai ngĩmĩendia ndagĩraga matunda 45 gĩthũrai ngokanga bread juice iyo na nĩ yanyuirwo o hau ũguo ngĩendia juice iyo ta makakinya gũkoraga harĩ ori agatũma mũndũ niĩ mostly mawĩra makwa ngiuma wĩra ũyũ ngĩara he customer haha akanduta haha akandwara haha akanduta haha akandwara haha ngĩendia juice iyo rĩ he mũthuri amenyerete kũnyuaga juice every day mũthuri ũcio rĩ arĩ brother ya mũndũ warĩ na cukuru ya gũtũbundithia ngari akĩnjũra nĩwe rĩu okaga akanyua juice agakora kwĩna heho kwĩna mbura ta rĩu gũkũ kũrarĩ na mbura niĩ ma no juice ndĩrathĩa hĩndĩ ya mbura no nyuaga juice no nĩ ndehokete Ngai na njĩra ĩngĩ ndarĩ na faith ĩngĩ koragwo hana ya mũgũrũki makũmbĩ ũgĩthiĩ ũguo twarĩte ngari yaku aregere barabara-inĩ ndangĩehera we nĩwe mweheragĩra rĩu ona ndigagwo between we na ũcio no mũgũrũki faith ĩngĩ atĩ mũndũ ũcio na Ngai wake Ngai niĩ ndũngĩnjũraga we nĩ ũĩ na rĩmwe nĩ nyonaga tarĩ agũrũki ta gwĩtua metuaga makoragwo na faith ĩngĩ strong ndona mũndũ ũcio no enya mũteno wone nĩ arakũgũtha ningĩ na ndegũkũgũtha na ngirathi ĩyo faith tondũ hena kĩndũ arenda mũgũrũki ũcio niĩ nona nyama icio ndĩrakwĩra ndarĩaga ũcio cirĩaga ciĩ kĩara-inĩ okorwo nĩ mũgũrũki na ndangĩrwaroro naki wethi ũgerie thata ici rĩmwe nĩ tũrabatara gũkorwo na faith hana ya mũgũrũki nĩgetha ũtuĩke kĩrĩa Ngai agũtuĩte mũthuri ũcio yoka kũnyua juice akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngwĩciria Nancy ũraiga nĩ ũnogete nĩ wĩra nyona ndirĩhĩte mĩeri kanyũmba ndarĩhaga 2,000 ndirĩhĩte akĩnjĩra nao no ũrute wĩra wa driving ngĩmũria rĩu we nĩ atĩa wambia kũnjĩra niĩ kothi yakwa nĩ ya gũtinangia maratathi ndumaga nguo koguo nĩ kaba ũngĩanjũria atĩrĩrĩ no ũgerie gũthiĩ handũ wandĩkwo ũtumage nguo ngĩmera rĩu rĩ ngwanjĩrĩria atĩa akĩnjĩra nĩ ũkinyĩte form 4 rehe maratathi macio ngĩmũrehera karatathi gakwa agĩthiĩ nako hĩndĩ ĩyo na hau niho ndamenyire niĩ makũmbĩ ũngĩnjũria thaa ici can you do this onakorwo I cannot I will say yes I can tondũ Ngai ũcio wahe courage ya kuga I will I can no we ũkũnyonia how to do it to go about it ngĩmũrehera karatathi gakwa agĩtwara in office ciarĩ Kangemi tũgĩtwo tũthiĩ wĩra twathiĩ wĩra rĩ tuthiĩ rĩu tukeke ĩtagwo atĩa kĩtũgeke interview ya kũrekana arĩa marendekana kũu
tugithie na tugikiurio 1 2 3 1 2 3 hindi yo ni umenya ndina ndi shortlisted no ndi undu njui wa driving ni una ndi ndaikarira personal by then ni ndaikarire ngari ni ndurite nguitwo ni matatu so hindi yo ndaikarire ngari ngamenya ngari no ri ikaragirwo ni andu atano dereva we wa gatano ni andu ana mtu cia kijuria tiriri hindi yo turi andu aingi so ena shortlisted ni arona ritwa Nancy yes no ndaramenya ngumwambiria tondu twi andu aingi ni kambuni ya andu aingi tugikoma interview hau ugu tukiuria ciuria ke return ndagicokire ngigitwo na ngirwo ri weri wi umwe waria macaguru then no wa qualify gukuruta wira guku kirigo how why you know tu ikinya Safia nyita gwake onatia Safia ngari ni ona ni ati oroiga hey gikiandikwo wira no murore ndandikwo ri twandikwo wira wa guthie field na gutire kindu ke hinya ta guthie kwendia riera tondu riera twendagia guthie umenye ungiuka ngwendia ibuku riri ni ngukune kindu thie nakio no angikorwo ndirakwirira horo ibuku ri na ndurariona no rute mbeca nigetha ukariona baadaye ungiga convince mundu ena kindu akagia ni wira muritu muno niguo ni ngitomo field no twathiaga garage tugathie kundu kwina mekanika tukamahunjiria uhoro wa driving important ya kugia license ugukothome nduku ci mieria ngaiga nona ugie license na ugie license ri ngari turacokere mundu ni rikuheaga mundu wina ngari ni rukaga go trust umutwarire ngari hau uguo mbere ugie license tamakamba ifiva ya ngai no twarutaga mundu kuria kiwanja barabara na karatathi tutari kindu twamuhe agoka ka register riu mundu ucio register na akora register na ngiri imwe ni ndamenya ndi wira tondu muico wa mweri kana mieri 3 ni ukorwa arihite na ni ngurihwo na commission andu acio ndatwara ugo no nginya wirutanirie twathiaga field now and then ngiuka thiete oguo ngioneka ndirarehe andu aingi muno ugituka uyu karite office aiko field ni arahota kurehe andu ri yangikara haha so tactics iria ndirahuthira kana ruga yakwa ri customer care yakwa ri ikionekana ni njega ni njigite secretary ni njoyo ni kuga atia acha Nancy we andikirwo office office ri ni no hena mafuku I think God ndo gute computer tondu tiari mwega bro na computer ndamithoma ndi mugima so ni maratathi kwandika ndigukirigwo ni gukiandika ngandika ngeka mathabu customer magiuka ngai sirire yari ya mweri uyu ndu ndatwaro ningi office ri ningi ngeka kwambata I did not know uria ngiyikaga maundu make mtu cia kiona na mundu uyu anga no athie main office ri ni ku manage na gwikira ngari maguta ndo ndigire ndahitukio ni gwikira ndirari mundu ndirarihagwo na commission ndo ndaingira mucara-ini ona korwo no wa ngiri hau ti besa no ni nyingi hindi to ndahota kuriha nyumba yes ndarihagwo igana githurai koguo thiini wa mweri ni ngiri cigana ngiri 3 wira wa juice ri wore ngine ndetigagiria kanyamu no ndona hatiri koguo ni kabisa ndandikwo mwico wa mweri then ndiandikitwo mwico wa mweri ngamenya apart from uria wa maid ngora ndiratigirio kanyamu ati ndiahota kuriha nyumba ya ngiri ngana 5 anga ngiri 3 anga ngiri 2 ngagura shopping kaigwa kwa gutiagaga soda ndende soda na rĩti menyuaga ningionire ndina soda ya Fanta na Black Currant ni ndathia kwa mundu ngakora makwina soda ngarigwo hau ici cikarite guko na wewe guku ati riu nona ati mundu arathie ugakora nyumba yake ina ga carpet ga plastic ka karatathi riu araruta yani urahura tumai turitika hurite na gati I used to admire that life no riu hindi yo ri ndambia riu nginya na gwetha tuti secondary koguo ndambia kuikaria muritu nake nituthianire nake ria twikaranagia nake so ndatuika so nikundi ahota gwikomborera nyumba ya ngiri ta igiri uguo kana ngiri 3 cithiete muno hindi no ni uretigira kugera thi tondu no akinjo ugerage iguru riu hindi yo nginya ndiraoria turetokana na inyuĩ tugatokana bado ndio taragithie nginya na muci ndathie muci tondu matiroka ndamenya muthenya uria matariku no githura igikiri kugo na kanitha ni nyambire kuma tondu brother yakwa arathie kanitha ku ni wa youth oro nake my sister nake ri ni arathie kanitha Sunday so na ndirathie akiambia kuragia aria twathiaga na youth kuria ndathire ningi meno na matikana nja matikanagerie kunjaria hiro ndekomborera nyumba
tugiuka uguo tugiuka tugitungana nao makiona he kumbe ona ni ndirahota nginya na kwigurira soda ona nie kumeta ranji no no sister ndimete gwake ni gukorwo ndari muru kugo no ndiramwe ndu na mundu itarenda tuiguithanie nake ri ni brother yakwa tondu nie ndigituika ndege utire ndatuika ndege nona enda ngiraga igura ndituika hungu ndu na ndamwirire ndakinyira handu ngiuga nawe ugwa njira na nie ngari ngumwethera andu mamuhure ndiro turamenyana na njana uguo kugo ni bangite njama ngamenya nawe hera tugatongana nawe uhure kana wiki undu ucio ugaga atingerere thi tondu ndamenya no kuhura ngihura ngakuguthithie mwe njuru nona ngiuma hau riu ngithie na mbere na wira wa office na ngiye gukogwa andeithĩtie na tulio hau wira wa office ri tugire no turenda kumenya kuria cecini yaimire no ukomba gukunda tumai o hanini tu na ni ngorwo ngira andu amaratwirorera ati mwiroreri tuthiite na mbere wega na tabarire no na ndamenya ati we urumanirire na ithue ni nambia kugia na mwihoko na kirigiriro ukoiga ikweri andu aria nyonaga maikarite wega matiambagiriria wega matiambagiriria na iguru ni guthie mathiaga ikinya gwa ikinya nginya magakinyanira gakuririkania atiriri indo ciaku no igwa haha hagwetwo atiriri ati ni etirio maratathi ma form 4 kana ni etirio iratathi nigetha akorwo akiandikwo wira we hihi ni umenyaga maratathi maku makoragwo ku toko wa maigire handu makigia mai magithuka tokorwo hihi wani na taito ya mugunda ugicoka ndumenyaga kuria wa meigire nikio turakumenyithia atiriri ni turakwenderia safe box na hau ni haria ungiiga indo ciaku cia goro indo ciaku cia bata mataito logbook na indo ingi itiganite tondu andu ni maigaga indo na maka misplace no riu ni turakwirira ati twina safe box na no tukurehere we guku Nairobi na matura maria marigiceirie no tukorwo tugikurehera safe box iyo nginya haria uri na ndenda unyite ona beno 0798008008 ati namba ni 0798008008 tukurehere safe box o haria hothe ungikorwo uri twina ndaika itakiritie 10 na he handu ndenda muno we ukorwo ukiigua we uratwirorera nigetha ugie na kirigiriro na mwihoko mundu gwitwo Nancy tukonaga ndaika cie nyingi na kinyarugano niruraihire na rwagia cama gutiri kindu kiega tarugano rathi ruthiite rwabatite na undu ucio nirekira andu aria maratwirorera kirigiriro na mwihoko munene muno ati twatigira ha Twatigire haha riri your brother ri ndurenda monane tondu ni agikwireire mukana ati ugerage iguru na kethi no riu tumaundu twaku ni twagirire iraigwa riu ona mutungicemania ri ngwamba ndimugurire soda ambe ariganirwo ni ciugo ici anjirite hihi ni mugucoka mucemania kana guguthia atia tucokie tugicemania tukiendana muno tondu ni mona riri nona haria nginya riria ukeheria guya thiini waku na witikire we mwene no gie na stand ciaku uge this is me this is what I can do this is what I'm capable of doing uri ungihota gwika niguo twatungana nao ri ni ngimera u niguo hana na njikaraga guku na ndekomborire nginya nyumba makiona riu ndiri haria ha guteithio ringi so ni nyumite kirathi gia kwirwo muno ni nyambitie gutuika njui hure nona tukiendana na tugicoka as a family yes tende kuigwa riri riu wahota kwirugamiria ha na wagia na kindu gitagwo Cecine Driving School ni ngai munene na tutigereire ndurire rutanginya gutwarithia utwarirwo wabici no ngirwo ni andu acio maceraga kou irurumagirio handu wi ndathie ha ndatuikira manager ri ni ndabundithirie gutwara ngari
ndabundithia gutwara ngari ri na niwe gubundithia gutwara ngari ri ni tofauti na kumenya ngari so riu ndi haha ni ndaheo frequency ya kuhutia ngari ndi kutua manager ni ndagia license na ndathie cukuru na ndathoma na ndamenya ngari no na hindi no nguretwo na table all through koguo no kigerio ndabuka ndirio ku riu ngithii gwikira ngari maguta ri kwina instructors ri ndamiraga reke thii nayo ngekire maguta njoke tucie nawe so ni ndiratwaithia so no ndiragia na know how ni ndiranyita ngari maita maingi ngithii guciikira maguta ngacoka nditaron ri ngiuma kambuni iyo ni ya driving school ngigurwo ngithii kambuni ingi ya driving school agiuka mundu akiona muiritu uyu uri arariria customer okite customer no kumbe ni gufetia thia gifechaga andu aria marahota kuenroll wega agiuka ngimwenroll muthenya wa mbere wa keri wa gatatu anjiririe atiriri ndenda twaranirie nawe he namba yaku ya thimu and then I was that innocent girl kana mundu uri utangihota kuhitiria kambuni marithiti macio maitu ni twara guginya ndukandike namba yaku ukohe na mundu ni agwitie namba mwandikire namba na haha thutha so muhindi ucio ni insistire muno ndimuhe namba yakwa ngimuhe namba ndamuhe namba ri akijende ndakurehe mutumia wakwa in fact ndarika kerimu uthire that word to ni andigeire ngiri ya kuria raji no ngiri iyo ri ni undu ore ndatigirite kambuni iyo ri twarire na manager tondu riu ni ngubutwo na ngai na haha ni atiga mbeca ndui kana renda uka enroll rucio akindigira ngiri manager akinjira ati oka ni tukamicoki turie matano mundu ucio ni ahiteirie muno ucokerie ngiri yakwa we kigaya na ngiri iyo nake muhindi ucio nacokire akihurira thimu akinjenda ndauke gwakwa tuike manager kambuni nene biu igweta thiini wa bururi wa thi ngithie kuo ndathie kuo ri ndiatigire immediately tondu ndingiahotire gutiga wira immediately na guko tutihitanitie so na ndamerire ndathie cukuru ngithie ngiandikwo ni muhindi twarutithania wira nake anjira riu ona ndugutuika manager ringi can you be an instructor no ngurihire utuike instructor o hali uguo kiambia ni ngwiririe atiriri he andu hakinyire ni I don't want to say no guti undu njugaga no unginjuria kana ni gutuika presenter yes ndi uria ngwanjiriria ni but I will ona ngimwira akindihira gutuika instructor andihira instructor ri the manager stroke instructor ahinde ingi kana itheramu matufundithagio ngari ni muthuri ni uri muno kunyitirwo steering atumia Muslims all Muslim ladies matingithomithio ni rana kwao ati taru ugifundithio kanyitirwo steering ni mwarimu matiri handu nginya na kanitha mosque ciao ri ukoragwo na kanitha wa mosque ya thuri na ya atumia so no nyumba tu maikaranagia andu acio anywhere else matikaranagia so kambuni iyo ri ni yabundithagia aithiramu muno tondu na no aithiramu riu ni ngiheo role iyo ya guthomithagia atumia riu ndathiaga Hurlingham Westlands South Sea kuni kundari ndabundithagia muno njikarite oku miaka igana ona ri ngiona handu haha tironia riu ndathiaga kuma ndathie kuma ri ni hindi ona ndiganirwo ni bundithagia nguo in fact ngwire undu funny kothira ndathomeire niwe ndathomeire nguo na ni nginya ona nguo kuhem ndingihota gwikira hemming na no ndathomeire kothi iriku ya gutuma nguo ngienda wira uyu muno ngigia kio kia wira uyu ni ndacokire ngiona riu ha ni ndeiganitie uria mundu iguaga riu ni ndeigania tukembia kuhigicanaga muno na managers ni kwandiko ona uigwa ndi manager ri he manager ya overall uri ndirahe mabata makwa mawira uri arathie ni getha nake atware kwi muhindi main koguo ndingithie direct hare he muhindi muhindi ucio akiambia kuni tritoru muhindi akiambia ku we no igwa ndi kairitu muhindi ni ambia kuona ai hapana muafrika nona riu nani ri matio maria ngoragwo nduite magukuruta wi akoni wira ndiraruta ngitiga wira na makihitania nginya no tonne sokire gifutu ndatiga wira ri ni kwari na kaundu kaera gwatiriri ungitiga wira ku twarutaga kwa muhindi ucio ri uthiaga mieri iri ugacoka no ni ndarite ngai ni undu yakwa ni undu koragwo kundu kunyita ati kana ndathie mwaka njoke ni ndarega ni ho ndambiririe wira wakwa wa driving school driving school ri ndambia kuhuka niguaga hooking ya driving isi ndu wakwa no ndu tocio urakora mundu arathomithia na kuhuka
ndiratongorana na makũmbĩ nyarenda gũthoma driving andũ aingĩ nĩ manjũĩ no ndikĩrio mũini koguo andũ aingĩ nĩ manjũĩ ũini-inĩ wakwa ndutaga wĩra na driving school no matiũĩ nĩ ĩrĩkũ so rĩu ona andũ aingĩ mokaga ndĩ kũu kwa mũhĩndi rĩu rĩrĩa ndaimire kuo rĩ no maratũmana ngĩũka ngĩkombora gakari ka mũndũ ndakombora gakari ka mũndũ hau niho ndabundithagia nako ngathiĩ field nako ngĩgĩkĩrithia pendles mwena ũyũ ũngĩ later on ngĩgerera mathĩna mũno na ngari ĩyo ngĩcoka ngĩũka ngĩethera gakari gakwa gakari kana mathĩna gakari kau nĩ ngururĩtio nĩ andũ aya makururagia ngari nĩ kwaga kũrĩha gũtahwo atĩa nĩ ndahĩtwo ngari ĩyo nĩ ũndũ wa thirĩ nĩ ũndũ wa thirĩ ngakururio nĩ andũ aya makururagia ngari ngatwarwo industrial na ngari ĩyo ĩkaga kuma kũu gakari gakwa kambere karĩa ndambĩrĩirie nako ga Cecin kuma hau ũguo rĩ Ngai no atuĩkĩte mwĩhokeku tondũ thaa ici maũndũ macio makoragwo me kĩririkano na nĩkĩo twaririkana thaa ici ya kũrĩa Ngai andutĩte thaa ici ngoragwo na kambuni ĩtagwo fundithanagia ngari na cukuru ĩtagwo Cecin Driving School na nĩ niĩ mwene ũrĩa ndakinyire hau makũmbĩ-inĩ ũngĩnjũria no nĩmo nĩ gũkwĩra tondũ ndiũĩ atĩ ngwambĩrĩrie from ABCD ũguo nginya tũkinye Z no nĩmo nĩ gũkwĩra no nĩmo nĩ gũtarĩria tondũ ma nĩ nyonete Ngai mũingĩ ũcio nĩ wĩra tu wa Ngai but thaa ici ndĩ director metagwo directors wa Cecin Driving School na nĩ fundithagia andũ gũtwarithia ngari na nĩ nyonagia mũndũ no nguo nĩ nginyonaga cera on how you can go about it koguo kĩrĩa mũndũ ekĩte ti kuga kĩrĩa ũthomeire thaa ici tikĩo ũkarĩkĩrĩria nakĩo yes na he mũndũ ũreyũria hihi rĩrĩ tũkari rĩ ũbundithagio tũnini kana nĩ nginya nene okay ngoragwo na ngari cia mĩthemba yothe thaa ici gwĩta categories cia ngari ciokire gũkorwo na tũkari tũnini na ngari nene he class B1 na B2 alafu twĩ C1 na C2 nĩ kĩrathi kĩnene tondũ tarĩu gũkorwo nĩ B1 na B2 nĩ different is manual and automatic kwĩ ngari manual na kwĩ ngari automatic nĩ B1 na B2 nĩ tũkari tũnini na nginya ngĩũria ũhoro wa ngari nini rĩ ti kuga atĩ no NZD ti kuga atĩ no tũkari tũtũ tũnini nginya Prado ĩga kategori ya ngari nini nginya van nĩ ngari nini ngari ĩno ya 14 seater as long as ti PSV ti gũkuora kuwa andũ okorwo nĩ Lexus kana icio ngari icio ciothe ci kategori ya ngari nini oima ngari nini ũgathiĩ mwaka ũmwe ũgathomera ĩno ĩngĩ rori nĩyo ĩtagwo C1 C1 nĩ ngari ya magũrũ 10 nĩguo miguu 10 karori gaka kanini ũgathiĩ ũthiĩte ũguo trailer icio ciothe na ciothe tũkoragwo nacio he mũndũ tathomithia gĩthomo kĩa bũrĩ na ndekũrĩhio ona kĩ no ũndũ wa bata mũno tũkwendaga mũndũ ũyũ ũratwĩrorera agĩe tu na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ we ndũrĩ handũ warotete atĩ nĩ ũgatuĩka CEO wa from maid to director na no aigua ũgereire tũmaũndũ tũtiganĩte nginya family nginya andũ a family yaku mũkenda kũhĩtania tondũ nĩ marona to tareka ũrĩa kwagĩrĩire kana to ũragera njĩra ya rĩũrĩro no kũgiginyana-inĩ kũu ũgoka ũgatuĩka atĩ we nĩ ũkoragwo na kambuni yaku ya driving school nĩnjũĩ he mũndũ wagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na amenya atĩrĩrĩ gũtoka to gũthoma tondũ kwĩ mũndũ wĩciragia atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo ũthiĩte nginya university ũgĩtuĩka atĩ wĩ CEO wa kambuni fulani andũ nĩ magĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko kĩndũ kĩngĩ ingĩenda no nyende ũtwĩre Cecin hihi ĩkoragwo ha nĩ tondũ tũtigagĩtigie andũ hanging na hihi rĩ onawe no twende gũkĩmenya ũngĩoneka atĩa na oho nĩ wagweta atĩ nĩ wĩinaga na kũrĩ mũndũ waiguĩra o hau gatagatĩ-inĩ iga haya kari na nĩtĩnjage ũrĩa wĩinaga ona ho no ũgũtũririkania nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wĩinĩte kana nĩ rwĩmbo rũrĩkũ andũ makũmenyire naruo nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha nĩ thengiũ mũno kambuni yakwa ya Cecin Driving School driving school ya Cecin ikoragwo kũndũ guothe kũrĩa we ũrĩ ũranidio gũtwĩra kũrĩa ũrĩ nĩgetha tũkwĩre branch itũ harĩ ĩrĩ but our main office ĩ harĩa Roysambu Lumumba Drive Roysambu Lumumba Drive hau ũguo nĩho main office maingĩ ona nĩho ngoragwo wathiĩ ũguo ona wĩ Roysambu ũngĩũria Cecin Driving School gũtirĩ cukuru ĩngĩ yũĩkaine hau ũguo ta Cecin na kũndũ guothe koguo ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka wĩ hau ũguo angĩkorwo wĩna mwana waku ũrenda athome driving angĩkorwo wĩna your brother mũthuri waku mũtumia
mutumia waku thiku ici andu maraheana gift cia maundu maingi muno to nginya gurire mundu ngari to nginya gurire mundu nyumba ona kuhe mundu gift ya guthoma uhoro wa driving amenye gutwarithia ngari kiu ni kiheo enough no uhurire thimu yakwa niyo 0721 66 36 07 nigumicokera ringi niyo 0721 66 36 07 undumire mwana waku tumuthomithie gutwara ngari ni njokagiria Ngai ngatho tondu baruthi anahe kahinda gaka ringi gagukundehere na kindehere ni andehagira andu muno kuo ngikorwo wi hau na nurenda gutwarithia ngari uhurire thimu iyo nigukunyitira mwana uri kundumira nigumuthomithia wega na ndakwira twina branch kundu guothe urani ndio kuhurira thimu nigetha ngwirire haria turi undu ucio ungi no unyone thiini wa etagwo ndui social media Facebook jitagwo Nancy Chege Cecine Nancy Chege Cecine ungithia hau ni ukunyona ni ukutufollow twina kambuni ya twina Cecine Driving School ungetha hau Cecine Driving School twina page bado ni ugutuona hau na ni nyinaga uthi hari ugo YouTube subscribe Nancy Chege nje ngime kurigwo no Nancy uria niwe niwe muinwa nyimbo cia kugoca mwathani no guhutirie nyimbo gifungo kimwe kana igiri ni nyita rwimbo rurinagwo koro Mũrungu no unyenderie maria uheaga tuhu ndigitũraga ingĩakuire tene ona ngariganĩra thĩ niĩ ndingĩonire mbeca cia kũgũra indo ingĩ ta muoyo ingĩgũragwo nĩ arĩa me ngumo na arĩa mena ũtonga mũingĩ Mwathani Ngai ũrĩa ithe wa maithe maitũ arotũma muongerereke maita ngiri gũkĩra ũrĩa mũigana rĩu na mũrathime o ta ũrĩa eranĩire mau nĩ maandĩko maku maita ngiri tũgĩtũhutĩria gĩũthi o hanini tu Ũhotani umanaga na kũrĩ we Baba njũĩ no ũgarũranie gĩũthi gĩkĩ ndĩrarĩ gĩtĩ gĩa thutha ũnyite guoko ũthikie mbere tũrĩanĩre na thamaki na hau nĩho tũgũtirihĩra tondũ nĩ gĩũthi kĩagarũranirio na gĩtũmi gĩa kũrehe tabarĩra ĩno nĩ kũmenyithia mũndũ atĩ onawe gĩũthi gĩaku no kĩgarũranio kũrĩa ũrabangĩirwo wĩkore Ngai nĩ akũruta gĩtĩ gĩa thutha agũikie mbere nginya we ũrĩanagĩre na anene na athamaki niĩ njuge nĩ ndakena na ũguo ndakena nĩ njũĩ nĩguo mwĩroreri witũ akena tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ makene mũndũ ũgũkuĩte ngoro kĩrĩa gĩtũmaga akene nĩ kũgĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na kwĩragwo atĩrĩrĩ wĩtĩkio ũkaga na kũigua kũrĩ mũndũ wetĩkia nĩ agatonga nĩ tondũ wa rũgano rwaku tondũ nĩ aigua atĩrĩrĩ kumbe Nancy tondũ tũmuonaga tũgeciria nĩ aciari ake marĩ na mbia na makĩmũhingũrĩra driving school kumbe nĩ connection atĩ uge tumĩte family yo tonga no kĩũndũ tu kĩa Ngai nĩguo ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ njũĩ tũngĩgakũbatara rĩngĩ nĩ ũgatonera kanya nĩ njũĩ no tũngĩhaha rĩu twarie ũhoro wa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ karũgano kangĩ ka wĩini tiga kau ka mũtũrĩre na nĩ njũĩ twakũbatara no ũkonekana nĩ ũgoka ũgeithanie kũrĩa Cecine Driving School na Ngai agĩgwĩke wega na Ngai akũrathime ona agũtware gĩkĩro kĩngĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nawe nĩ ũrĩ ngoro njega ya kwenda andũ mathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ so asante sana Ngai akũrathime na karibu sana gũkũ kwa Baruthi TV mwĩroreri nĩ twakena mũno na twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũikarania na ithuĩ na tũgakũririkania atĩ tũtirenda indo ciaku maratathi maku ma bata makorwo makĩũra o ũguo ovyo na ikĩo tũrakũririkania atĩrĩrĩ namba ĩ haha nĩ ngwenda ũmĩoe nĩgetha tũgũkorwo tũgĩkũrehera safe harĩa ũrĩ gathandũkũ kau ga kũiga indo ciaku cia goro kana indo ciaku cia bata iria ũhete gĩtĩo na wĩ gũkũ Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie no gũtũhũrĩra namba 0798 008
008 na ngumenyithia atiriri to Nairobi tu twendagia ona ungikorwo wi kundu kuraihu ona ungikorwo wi nja ya bururi no kiria urabatara no gutuhurira thimu utwire hari uri na ona kuona utumenye kuria safe box iyo ingigukinyira nie njitwa Makombe Pilot ndakena muno ni tondu wa gwitikira kwirorera tabarira ino oho kumenyithia ati no kwi kambuni inyitete itemi thiini wa tabarira ino itagwa Msafiri Caterers. Msafiri Caterers makoragwo mwena-ini wa urugi ungikorwo ukibatara kurugirwo haria hothe uri na kuri uri ukorwo ati ni uragiika tiga kugiika na mathaburia riko ringi ni kuri kambuni njega muno itagwa Msafiri Caterers nao no mahurire thimu kana no methe kuria Facebook page yao itagwa Msafiri Caterers na wathie tu like page iyo urie kaundu gothe ungienda ni ugukorwo ugiteithiririo na oho hena namba ya thimu hau page-ini ya Facebook. Ndukireke tuonane muthenya ungi nie ni ndirithia na mbere gukurehera ageni taya ithenya-ini ria barothi wa thayo ni tondu ni ngwirire giti giki njikarite ithenya-ini ria barothi wa thayo ni twenda gutwarithia wega tutikionane hindi yengi. God bless you, tucemanie muthenya ucio ungi.